Thengio muno Wanjiru wa Mohoro muna mundu gwitwo kama uwanya guthina ukoro mukenjikiria mwaro mwena uyu ungi na ni ngoro ngimenyithia mwiroreri uria Wonjoria watinda ukigaria ria kone WAMBUI wa GAKIBE. Tumurike maria tukuharireirie na ni ati kambuni ya ndege ya Kenya Airways ni korirwo igicagura Clear World eta munene wa ukinyaniria ruhonge rwa ukinyaniria mwiroreri ni rumwe rwa honge iria cikoragwo cikirehera kambuni ino mbeca ta uria mwandiki witu aratutariria. Orere kambuni ya motungata ma ukui wa ndege ya Kenya Airways irathi na mbere kureka mogaruku hari urugamiri wayo ni gukorwo ikigacithia motungata mayo. Kambuni ino ni icagurite Clear World ta murugamiri munene wa maundu megie ukinyaniria. Wadi na uria wa murani wake ucokete na thutha kumia tariki 23 mweri-ini uyu wa Januari ni akurikanite muno hari wira uyu wa ukinyaniria muno hari kambuni cia ukui wa ndege kuona akoretwo atungatite kwa ihinda ria miaka 24 kambuni ni itiganite thi handu ya ruma. Hari ndumiriri yake kuri nyumba cia mohoro muthenya wa umuthi murugami munene wa kambuni ya Kenya Airways niwe Sebastian Mikos ni ugite matanya manene make ikiu hari wa murani uyu ni kugacirithia motungata ma ukinyaniria muno ari ni uria wa kiriu. Wadi na uria ukoretwo atungatite kambuni-ini iria igweta cia ndege thi handu ya ruma ta British Airways, Etihad Airways, Dubai Airport gatagati kaingi ni akoretwo akihutithanio na ugacirithia wa motungata mega kambuni-ini ici muno gwoka ni uhuthiri wa njira cia kiriu. KQ ikoretwo ihenya-ini ria ugacirithia wa motungata mayo matanya manene ari ni gucokereria ugathiki wa baita na ucokia wa riri wayo gwoka ni motungata ma ukui wa ndege thi handu ya ruma. Na tukimurika mangi megie Wonjoria mwiroreri ni ati kamiti ya bengi nene igie mitaratara ni yugite no iguthii na mbere na kunyitithia thinga ungania wa mbeca uria umanaga na thogora ya indo itiganite guku bururi-ini ikiuga Wonjoria wa bururi-ini wa kurire na gicunji kia 6 mwaka muthiru ukiringithanio na mwaka wa 2017 iria yari gicunji kia 4.7 kugerera ndumiriri iria irekereirio ni gavana wa bengi nene Patrick Njoroge ni ati biashara nini na iria cigatagati-ini ni ciratanywo gukorwo cikihura njeki Wonjoria mwaka uyu wa 2019. We've been able to have a stable yield curve that can guide the markets and can also be useful not just for pricing but also for investment decisions and so forth. We need before getting to the deficit, there has to be the question of what are the other sources of financing. So that is the second question, really. Actually, truthfully, this is the first question. The first question is what are they? We have projects to do. We prioritize them, and we find out what are the potential sources of financing for those projects, whatever they are, and then eventually you'll get a sort of a deficit, a fiscal deficit that needs to be covered by borrowing or externally or domestically, and those decisions are made in a sequential way. Na tukimurika riboti ingini yote motungata ma thimu ni makoragwo makinyihanyihiria andu wira muingi na riu utungata wa M-Pesa ni wiyukitio na njira nene kuona ati andu aria marahuthira utungata uyu na aria mari nja wa bururi ni mongererekete nginyagia 227 toria Jode wa Kongo aratutariria. Ahuthiri ya mutaratara wa ukinyaniria wa mbeca ukihuthira thimu kana M-Pesa aria maikaraga nja wa bururi na mongererekete na andu 227 kahinda-ini ka mieri 3 undu uria gutuma namba ino ikinya andu milioni 13.4 gukinyeria Dithemba. Undu uria kambuni ya Vodacom yugite ati ni kionereria kiega motungata ma M-Pesa ni matheremete thoko-ini ya gitaru kia Afrika. Kuringana na kambuni ino ya Vodacom ni ati gukinyeria Dithemba ya mwaka muhituku na marakoretwo mahota kungania ciringi bilioni 6.28 ari ta mbeca cia igoti iria ciunganitio bururi-ini wa Tanzania, Congo, Mozambique na Lesotho. Riu kambuni ya Vodacom ni itemete itemi hari ungania wa igoti guku bururi-ini na gicunji kia 16.4% na igoti riria riumanite na ungania wa marihi ma motungata ma M-Pesa. Riu kambuni ya Vodacom ni itemete itemi hari ungania wa igoti guku bururi-ini
na gĩcunjĩ kĩa 16.4 harĩ igana, na nĩ igoti rĩrĩa rĩũnganĩtio kumana na marĩhi ma motungata ma M-Pesa. Oho ũgacĩru wa M-Pesa no ũteithĩtie Vodacom kwagĩrithia motungata maya bũrũri-inĩ wa South Africa na gũkũ Kenya na gĩcunjĩ kĩa 13.2 harĩ igana. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television metha-inĩ ya Wonjoria njĩtĩkaga Njonde wa Kũng'ũ. Na rĩu mwĩrore-inĩ nĩ ihinda rĩngĩ tũkorwo tũkĩrora ũrĩa ciringi yatinda ĩgĩcenjanio na ĩngĩ. Na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo gaitũ ka wonjoria hwainĩ wa ũmũthĩ, na niĩ ngorwo ngĩcokeria Wanjirũ wa Mwaũra mena Kamau wa Nyagũthiĩ makorwo magĩkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũrathiĩ na mbere na kũiga rĩera rĩaka nĩ Wambui wa GAKIBE.